Rĩu a Kenya na macambĩki a Kameme nĩ matigĩtwo megegeire mũno nĩ ndeto irĩkĩtie kumbũka ciĩgiĩ two top Kameme FM presenters, ũmwe wao arĩ Chef Gathemba na ũcio ũngĩ arĩ Mzima Mzima. Ndeto iria ĩmwe yayo yumbũrĩtwo nĩ Muthoni wa Kĩrumba na ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩkiumbũrwo nĩ Mzima herself, kũrĩa oho Wanja Nyarari nĩeyumĩrĩtie na gũkorwo akĩheana further details on what happened to Mzima Mzima. No mbere tũkĩanjia na Chef Gathemba, rĩu Baby Top has made a shocking confession akiumbũra ũrĩa atĩ Chef Gathemba anakorwo akĩenda gũtiga wĩra. He almost left them. Kũrĩa Baby Top nĩonanĩtie he ũndũ wahanĩkĩte na ũgakorwo ũgĩtũma Chef Gathemba ahiũkĩrwo mũno, ũndũ ehĩtire kwenda gũtiga wĩra, resign, na nginya agetwara nginya ofici-inĩ ya HR kũmamenyithia atĩ officially nĩ atiga wĩra, no ndakorirwo agĩkinya kuo. Along the way nĩacokire agĩcokoroko na agĩcoka studio, and the next day akĩroka wĩra o ta kawaida, and he never actually resigned. No nĩ ũndũ ũragĩtigire macambĩki na ciũria nyingĩ mũno na gĩkĩmaka na kwenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩahanĩkire. Why would Chef Gathemba o rĩrĩ abumĩte ũguo na agakorwo nĩwe ũkĩrehagĩra show ĩno so much traffic and so much viewership na listeners, agakorwo akĩenda gũtiga wĩra? Nĩkĩ kĩahanĩkire? Well, Baby Top did not reveal much, no o arĩguo arakorirwo akiumbũra. Themba waci ndĩrathiĩ kũricaini ngui icio. Akifika kwa HR akakumbuka, "Oh, niko mlevi," akarudi. Asubuhi nikampata akitoa kasete. Asante. Na rĩu kũrĩ Mzima Mzima, onake nĩarĩkĩtie kumbũra some very shocking news, ndeto ĩtarwo ĩyo na ndeto ĩkĩmakĩtie aingĩ, how she almost once lost her life nĩ ũndũ wa career yake na wĩra ũyũ arutaga wa radio, kũrĩa further details have been revealed by Wanja Nyarari atĩ the people who contributed to her being in hospital nĩ colleagues ake, where she did not specify who it is that was behind what happened to Mzima Mzima, ũndũ ũgĩtigĩte akenya na ciũria mũno makĩenda kũmenya nũ ũcio, kũrĩa nginya Kĩenjo nĩeyumĩrĩtie na onake gũkorwo akĩruta woni wake igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. But Mzima Mzima had this to say, na quote, "My radio career sent me here sometimes back, but never again. I saw death at my door and life gave me a second chance. I forgive those who led me here, but I'll never forgive again. If they ever try to send me here again, I won't forgive again. Grateful to those who pulled me back. God saved me. Note, it's a TBT. I'm well now. Thanks for all the concern." Na niho Wanja Nyarari aracokire kwĩyumĩria na kuga, ngĩmũquote, "Partly major blow was from colleagues," na arathiĩ na mbere na kuga, "Let nature expose the evil. She forgave and left it for God." Na Kĩhenjo onake areyumĩria na kuga, "Forgive always. Through it God comes in." Arĩguo Mzima Mzima arĩkĩtie kumbũra how she once landed in a hospital, where it is alleged by Wanja Nyarari atĩ nĩ colleagues ake matũmĩte akinye hau.